Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, arĩmi a matũra matiganĩte ma Laikipia makĩria mũhaka-inĩ wa Baringo makoretwo magĩtũngio hathara nĩ aici a mahiũ. No kũringana na ngavana Joshua Irũngũ, ũrĩithia wa ngũrwe waya kũmateithia makĩria noguo kũmathingata kũũhĩmbĩria. Ihinda rĩu nĩ twakoretwo tũkĩrĩma mũno ng'ombe na mbũri, no kũringana na insecurity ĩrĩa ĩrĩ Laikipia na tondũ ithuĩ twĩ mũhaka-inĩ, nĩ tuonete kwĩna ũgwati mũnene mũno tondũ tũtirakomaga, o ndagĩka ũkaigua nĩ twaiywo na nĩkĩo ũiguĩte nginya andũ aya matũiyaga mokaga nginya mũthenya. Kũrĩa nĩ tũgĩtũrĩte na thĩna mũingĩ mũno, ũhoro wa kũiywo, ũhoro wa kũhũrwo mbara itarĩ njega nĩ mĩkora. No rĩu nĩ twakĩonire atĩrĩrĩ, kinya mũico wa ũhoro rĩ, nĩ makinyire kũgetha mĩgũnda, irio iria tũrĩmire magakua na matuthi na mĩtoka, magathiĩ nacio tũgatigwo ũguo. Tũkĩte na rĩciria rĩa nĩ atĩa ũyũ tũngĩka nĩgetha tũhe our farmers alternative livelihoods, na nĩkĩo tũkĩte tũka make decision atĩ nĩ wega tũngĩkũria ngũrwe, na nĩgetha tondũ ngũrwe itingĩkorwo cirĩ cia kũiyĩka, nĩ hinya mũno mũndũ agĩũka kũiya ngũrwe. Nĩ ũndũ arĩmi amwe maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene kũgarũrĩra, thirikari ĩkiuga nĩ ĩkũmanyitĩrĩra. Ringithania na ũtiganu ũyũ ũngĩ wa ngũrwe nĩ tũrona harĩ maciaro nĩ ngũrwe nĩ ĩgũhota gũciara twana tũingĩ. Tũretha kanyamũ tũgwĩkĩra mũhuko, tũretha kanyamũ ga kũndeithia mũtũrĩre, na tũrona ngũrwe icio tondũ nĩ twerirwo wĩra wa market tũtikamakio nĩguo wĩho. Ngũrwe icio tũkũrĩithia na irĩ na market nĩ ikũgĩrwo. As a Kirima Pig Farmers Cooperative Society nĩwe kũingĩra mkataba na Farmers Choice kana na agũri arĩa angĩ magũraga ngũrwe na njĩra nene mũno, kwoguo acio nĩo magũingĩra mkataba na nĩgetha tũgĩe na njĩra ĩrĩa tũrendagia ngũrwe. Na kwoguo no ende kũ encourage arikari a Laikipia to arĩa marĩ mwena ũrĩa, no nyende kũ encourage andũ a Laikipia County, arĩmi a county itũ ya Laikipia, ũkũria wa ngũrwe nĩ ũkũria ũrathiĩ na njĩra ĩmwe nene mũno na market nĩ nene mũno mũno mũno. Akĩaria keheri-inĩ ka mũcemanio wa kũrugũria sacco ya Kirima Pig Farmers mwena wa Kĩnamba Ng'arua, Irũngũ, augĩte kũiga ngũrwe kwĩna raithi ona ũkĩringithanio na mahiũ mangĩ. Oho, augĩte arĩmi kuma Laikipia ithũĩro nĩ mathomithĩtio ciĩgiĩ ngũrwe, akĩongerera atĩ thoko yacio no nene. Mahota gũkorwo matarĩ na mbeca cia kũgũra ngũrwe cia kwambĩrĩria, no makorwo matarĩ na mbeca nginya cia kũheaga irio, no through the cooperative society ĩna njĩra nene mũno, no ĩheke mbeca rĩu nĩ bengi, no ĩheke mbeca nĩ county cooperative revolving fund, no tũmahe mbeca na nĩgetha mahote kwambĩrĩria mũrandi wao, na nĩ thutha wa mĩeri 6 magakorwo magĩkorwo magĩcokia mbeca cia iria mangĩkorwo makombete na magathondeka baida yao na njĩra nene mũno. Na kuona nyamũ ici nĩ iciaranaga na ihenya, arĩmi aya maya kũgunĩka makĩria na kũgĩa na ũmatho mwerũ. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.